Kaingĩ ngĩkora maitũ nĩ andirikanagia atĩ ndĩgĩakaga ũtaya wa kĩneno maingĩ nĩ ĩiyagwo mũrathĩre na atĩrĩ ũndũ ta nganja-inĩ ciothe cia ũmemerekia nĩ makinya mathaa marĩa ngwĩraga no mũhaka tũkũmenyithie marĩa marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro. Mwĩroreri wa Mũthingi TV na gĩtĩo kĩnene rĩu gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩguo ngũmenyithie marĩa marĩkũ na atakĩrĩ nganja iroho marĩa marĩkũ kaunti ciothe 47 no mbere ndaya. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie na makĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ihĩte na gũtuĩka ngamũhu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Naivasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na warigitania ndawa cia mĩtĩ kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii kwendekithia maheo kamweke ka kũrigita arwaru arĩa matahonagio nĩ marigitari kuma mathibitarĩ-inĩ. Mînîsta wa ũkinyanĩria kũria aikari a Elgeyo Marakwet mahĩmbĩria ũthii wa na mbere na ũrĩa ũkinyanagĩrio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nganja ciothe nĩ tũteanĩirie kuona atĩ mũtambũrũko ũyũ rĩu ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission. Gũkiuga atĩ no kũrũkenia na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV. Mwena wa tũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ gwatirĩ ũndũ ta nganja nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na takĩrĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ wega ngũririkania atĩ mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Lavington na Amboseli Gardens, mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, mũciĩ witũ no wa kĩhumo gĩa gũtherema rĩa Kwani Kariuki wa Duati. Tũkĩanjĩrĩria mũtambũrũko witũ nĩ atĩ indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ihĩire na gũtuĩka ngamũhu mwena wa Naivasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria indo iria kana indo iria irarĩ kĩharo-inĩ kĩa Hell's Gate. Kũringana na aikari arĩa muma mwena ũcio nĩ matarĩirie atĩ mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie nyũmba ĩmwe na gũcoka kana wambĩrĩirie nyũmba ĩmwe na gũcoka gũtherema nginyagia nyũmba iria ikũriganĩtie na gũcũngĩrĩria hathara nene ya mamirioni ma mbeca. Igeria rĩa kũgeria gũthara indo ici nĩ rĩringire ihiga kuona atĩ aikari matikwĩharĩrĩirie kumanagia na mwaki ũyũ. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, thukuru mwena ũrĩa ũrĩ wa kũrira ciara na ũrĩa ũrĩ mwena ũcio ũhonokire ciarĩra kuona atĩ nĩ ũkuhĩrĩirie harĩa gĩcanjama kĩhanĩkĩire no hĩndĩ wakorwo gĩteithĩka kuona atĩ mwaki ũyũ nĩ ũkorirwo kana nĩ ũcokire kũhorio mbere ya gũthiĩ na mbere na gũtamba na njĩra nene mwena ũcio wa Naivasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Sijajua chanzo ya hiyo moto juu ilianzia kwa nyumba yangu, lakini sijajua kianzilishi ni nini. Kitu nyumba, vitu za kazi, hoteli, club, vitu zimepotea, zimechomeka zote. Kuna kitu tumeokoa. Namshukuru Mungu ni kwa sababu watoto wote wa children home wako hai, hata wadogo, na vitu zetu zimeokolewa. Siko pale magua nini, hata igawa kuna vitu zimeporwa, chakula ndio imeporwa, lakini tunamshukuru Mungu ni kwa sababu chakula ni watu huleta na Mungu atagusa watu na wataweza kutuletea. Hapa ninakuwa na duka na store ninaweka kila kitu na hakuna kitu nimeokoa. Chumoto ilitoka kwa jirani nikaambiwa ati moto. Sasa wakati nilitoka kurudi hakuna kitu niliokoa watu. Hawa watu wetu ambao wameadhirika, vitu zao zimechomeka, manguo na wala nini. Naomba kwamba madam tuwe na mpangilio ya kuona kwamba vile tunaweza rejesha hawa watu katika maisha yao ya kufanya biashara tena, angalau wakuwe na tumaini kuishi. Kwa sababu ninahofia kwamba maisha haya kwamba walipoteza kazi na tena wapoteza vitu za dhamana kama hivi, tuna uwezekano kwamba tutapoteza watu watakufa kwa ajili ya stress ya hii mambo. Najua sasa kuna watu wengi hawana mahali ya kulala. Kwa hivyo mimi Kenya nataka kuhakikishia ni ya kwamba nimekuja kusimama hapa kuhakikishia hakuna mtu atalala nje leo. Kwa hivyo chakula tutawapea, malasi tutawapea. Nitaongea na all stakeholders. Hapa tuna watu wengi ambao hufanya kazi pamoja. Pia tutawaita kama our MP, kama our woman rep, kama Red Cross people, mtawaona hapa shortly.
Atiriudo tangaja yo ni riboti ya kihana takire ngaja ri wona cihanda wega mwaka mutaburuko-ini ucio ukurumirira wa thaa imwe riboti yo na njira ithiranite ni tuguthii na mbere na kumenyithia uria maundu megukorwo makihana tuthii na mbere kigina kinene nikio kihuthikaga hindi iria munini wa governor athiambia kana ambia gukorwo akigumirwo ni macira matiganite ari hamwe na kuhogorwo gwake kuringana na munini wa governor kaunti-ini ya Machakos Francis Mwangangi ni thiite na mbere na kuria ni hari bata wa magavana oro hamwe na nini yao guikara hamwe na gwetha kihonia andu a gutigirira ni mananirira king'ang'a-ini itemi-ini iria gukorwo makicambania maya mokite riria thiite na mbere na gutugiria kamiti ya mwanya ya Senate kumana na kwaga kumuhaka na kwaga kuhagura governor wa county kana munini wa governor Gucungi Muhera wa county ya Siaya William Odoro arakoretwo gumirwo ni macira kiheri ari hamwe na uhuthiri muru wa thirikari kana ari hamwe na uhuthiri muru wa wabici ya thirikari no inde kamiti ya mwanya ya Senate irakorwo igithura na kuthii kana guthura akorwo agithii na mbere na kurugamia giturwa kia munini wa governor county-ini ya Siaya thengia ukorwo matironana ritho kwa ritho na governor wa county no James Orengo. Sababu devolution came watu washikane wafanyie wananchi kazi. And I'm saying deputy governors, myself included, we should know we have one executive governor. Lazima huyu governor ni mheshimu na nimuombe anywhere I go sincerely from my heart. Na yale anasema tufanye hapa tupitie hapa. Angalia mengine siasa ya vyama nini ndio inapelekwa Senate. Our clergy, like in this region of Ukambani, Dr. Ndabuki, His Grace, anasimamia continent bara la Afrika. Abraham Mulwa na viongozi wengine wa makanisa wana uwezo. Ikiwa kuna shida twende pale tuzungumze, na ikiwa kuna shida tuombe uende. Aya tukiuma riboti-ini iyo igie kuhagurwo kwa munini wa governor county-ini ya Siaya na kuria guthiite na mbere na gutugirio kuona ati nirathire na mbere na kunyitirira giturwa giake tuthi na mbere na warigitani kuma thibitari-ini wa Nakuru Level 4 Hospital ni marikitie kuiga miro yao thiini kiria mugite ati kana ni kiria mugite ati thaini iria mandikaniire oro hamwe na thirikari ni ciagite gukinyanira gukiri uguo ni mathiite na mbere na gutetia maundu matiganite na maria mugite ati maingi ni maria meranire na gukinyiria riu matire mahinga mundu gwitwo ti Duncan Kagera ni aratariria. Atungati ya arwaru thibitari-ini ya Nakuru Level 4 ni marũrũnganĩte magĩtetia thirikari ya kaunti ĩno nĩ kwaga gũkinyanĩria ũrĩa maiguithanirie thutha wa kwĩrutĩra gũtungatĩra mũingĩ hĩndĩ ya COVID-19 na hĩndĩ ya mũgomo wa arigitani. Nurses, doctors, clinical officers and clerks. We have been working in this hospital for over 5 years now. We have worked in this hospital during COVID. Some of us have gotten COVID. We have taken medications. And we have also worked in this hospital during the strike. So what has been going on is when the governor, Susan Kihika, was appointed into office, she came to our facility and she promised us one thing. She said that all of us as the hospital contracted staff, we are all going to be absorbed under permanent and pensionable. She gave us a 3-month contract, which is now ending. And instead of permanent and pensionable, what we are receiving right now is termination of contracts. We are being told that as from 30th, which is end of this month, we are supposed to take our termination letters and go home. Arigitani ni matetetie uria ruhonge ruru ruratongorio ku bururi-ini makiuga mũrwaru ni mekuhinyiririka makiria. Healthcare staffs in general, the state of healthcare in this country, in this Kenya of ours, is at stake. The way things are being run, this is not the kind of life that we are supposed to be living. If the healthcare is going to down on its knees, then what is the community going to undergo? This state is total mental torture to our staffs. You can imagine the number of people that this hospital cares. The surrounding community relies on this hospital. We are like the referral center of this hospital. Now tell me, where are we going to get the services that are supposed to be given? Thirikari ya kaunti ĩno ĩtongotio nĩ Governor Susan Kihika nĩ ĩrĩga kwĩrĩra arigitani aya kũmarĩka na kandarathi ya ihinda iraihu ũndũ ũrĩa marĩgwo nĩ wĩingĩrĩtio ũteti. Susan, you have taken this issue politically. Yes. And it should not be taken politically because you cannot politicize our sick people in the hospitals. You cannot do politics
with the lives of people. When you are sending more than 250 nurses, doctors, clerks, and all that home, it means 500 people will have mental illness. Kiribotera Muthiki TV, rekwo nĩ Kagera wa Gĩteru. Thegio muno mundu gwitwo ti Duncan Kagera wa Gĩteru nĩ riboti ona tũgakĩhoka thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ gũteithania arĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩonerwo kĩhonia na wataaramu wa ndawa cia kĩmerera kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Herbal Society of Kenya na ũrĩa ũĩkaine ta Dr. Lydia Matoke nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria na makĩria ambunge kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro gũtigĩrĩra atĩ nĩ moka na watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũkorwo makĩrigita mĩrimũ ngũrani ĩrĩa kwĩrĩkanaga ndĩkoragwo na kĩhonia ĩrĩa ĩkoragwo yathĩrĩirio nĩ marigĩtarĩ kuma mathibitarĩ-inĩ maugĩte atĩ kũringana nao matingĩagĩra kana matingĩagĩra kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩno gũkorwo makiuga atĩ nĩ makoretwo na kahinda karitũ kuona atĩ matingĩhota kũrigitana nĩ ũndũ wa watho kana kuona gũtirĩ watho ũrĩa ũmetĩkĩrĩtie tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. Kama tungekuwa na sheria na wenye wanatengeneza sheria ni ninyi wanasiasa, mnatuletea wagonjwa usiku, mnatuletea wagonjwa nyuma ya mlango, amutaki kucha mbele kwa sababu amuchatupigania. Kila wakati mkichaguliwa tunawapigia kura, mnaenda parliament, amwezi kufuatilia mambo ya afya vizuri ili muweze kuhakikisha ya kwamba hata tiba asili imeondolewa. Kile kipengele cha mkoloni kinasema tiba asili ni uchawi. Hiyo ndio tunataka iondolewe, na itaondolewa tu ikiwa mtafuatilia ile sera ambayo tulikuwa tunatengeneza. Tulihusishwa document moja, the bill on traditional and alternative medicine, and we have a policy on traditional and alternative medicine. What are these two documents doing at the Ministry of Health? Why are they stagnating there? Can any of our politicians, please, you take the lead? You are our people. You get sick. Most of you come from families where we have funny diseases. So please, I beg you, I beg the governors, I beg the senators, I beg the politicians, you make sure you have gotten those two documents and we get the documents in parliament so that we can be free. We are better than the professors. Mututenge sehemu katika kaunti yetu tuweze kupanda madawa na tuweze kuwa kila wakati tuko tayari kuweza kutibu maradhi yale ambao yanakosa tiba kwenye mahospitali ya kisungu. Hii ni matunda yake, na haya matunda inaweza ikachemushwa ama inaweza ikakaushwa. Kũmũroreri wa Mũthingi TV gũrũrĩirie marigĩtarĩ cia ndawa cia kĩmerera na kũrĩa mandĩkithĩtie maheo watho wa gũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa marigĩtarĩ makorwo makĩaga kuona mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, hĩndĩ ĩrĩa wanyitũkio nĩ mũrimũ ũcio, magakorwo magĩtigĩrĩra atĩ rĩu nĩo magũtungata kana magũkorwo magĩgũtungata. Tuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii tũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kakamega. Gavana wa kaunti ya Kakamega Ferdinand Baraza nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto kwaga kunĩra ũritho andũ arĩa othe mekũnyitĩkana na ngukumio na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ nĩruo NHIF, akiuga na mwaka makorwo magĩtacũkĩrio makinya macacu ma kĩwatho. Kũringana nake nĩ atarĩirie atĩ kana arĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 50 wa thukuru wa St Mary's mũthenya wa ira, akiuga atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũthiĩte na mbere na kũhakwo ndoro no president angĩnyitia mũthiũrĩro hamwe na mbatoni yake megũtigĩrĩra riri wa rũhonge rũrũ nĩ wakorwo gĩcokereria ta ũrĩa rwathĩrĩirwo. About matters NHIF, I know we are pumping in a lot of money and we want to call upon the president achukue hatua kali kwa mambo ya ufisadi kule NHIF. NHIF is a very serious institution ambayo inashughulikia mambo ya bima. Kwa hivyo all those fellows who are misappropriating funds in NHIF, it is the highest time that our investigative agencies take up the audit so that
the perpetrators of mismanagement of funds in NHIF are brought to book. Atiriudo tagajaire hona ripoti yo ya mundu gwitoti Governor Ferdinand Baraza kuma kuri kaunti ya Kakamega ni gututwara kahinda-ini gaitoka mbere ga gwikeria muriro Muthingi TV dugetigire guthi haraya twambe tuigirie tuthie kuri duka-ini turehe biro cigano na cia wonjoria ninge tucaukererie thina mbere na ukumenyithia maria muri ku thiini iria irikuo ya mohoro guku ni kwa Muthingi TV ni turacokereria. Twe farafara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara. Ino ni tabarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gya gutherema nani gikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Hihi niwe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga? Niwe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku? Kihoya kihoto kioneke tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Uguo ni ona magioka no ndimatemange ona thirikari ikirire. Nyitanagira nani your lady wa itherero wa Njoroge thiini wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho orodumwe na kihoto guku kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Ngefitine murimi muramati ngefitike kikere kwa ukara mithi kana wakana thaa 8 ugakoragwo nanie niguo kubundithie maingi uhoro wa urimi wa irio uria kuiga ng'ombe na ngoko na nyamu ciaku wega uria kuhota kunyitanithia technology niguo gote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gucoma Njoroge gatundu ni undu gibindi kiretwo ki murimi muramati. Nitwacokereria mwiroreri wa Muthingi TV gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ tukumenyithia maria mari ku thiini iria irikuo ya mohoro korwo ni hindi urahingurira television yaku ni hindi turagukunjurira ikunjuro gitu kia mohoro maitu maitha riri mubunge kana tugithi na mbere mubunge Rodney Sikumba
hamwe na Mînîsta wa ũgendi kuma bũrũri-inĩ wa Zambia nĩ marĩkĩtie gũcera thukuru-inĩ wa ũthomithania wa Utalii College na ũrĩa ũrĩ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi na gũcoka kwandĩkanĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra hamwe ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Mũriũki aratarĩria. Mînîsta wa ũgendi na mũmbunge Rodney Sikumba kuma bũrũri-inĩ wa Zambia nĩ macerete cukuru-inĩ ya Utalii College kũrĩa ũcenjania wa wĩigithanio na ũnyitanĩri wahanĩkire mwaka mũhĩtũku gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Zambia. We are hosting our brothers and sisters, a delegation from Zambia led by the Minister for Tourism from Zambia. You may not be aware, but there's an MOU that was signed. The bilateral agreement that the government signs, one of the MOUs was between was touching on the matter of hospitality and tourism. Mwena-inĩ wake mĩkarĩrĩgĩte Kenya Utalii College Council, David Wamasi, nĩ ugĩte cukuru ici igĩrĩ nĩ cikũgarũra wĩra hamwe na kuga ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũgarũra ũgendi na sekta-inĩ ya ũrugi. So what we are here doing here today, we are just in the process of kind of processing the MOUs to implement. And it tackles a lot of things, student exchange programs, staff development, consultant engagements that are beneficial to both states, Kenya and Zambia. We are not opening a building today. We are just taking them around to see one of the capacity improvements we are doing in terms of infrastructure. So we are building capacity to expand the number of students we are going to admit. As we are, the demand for a course called food and beverage is so immense that we don't have the capacity. So we have just put up a new modern kitchen for training, and we're in the process of equipping. So we are just taking them around to see what we are doing so that in terms of capacity, we are able to know what we can support them with and what they can support us with. Charles Musyoki, ũrĩa nĩ mũnene na mwarimũ wa cukuru ĩno, nĩ ugĩte nĩ maretha njĩra ya gũcokanĩrĩria kĩgĩna nĩguo gũkorwo na njĩra cia kĩrĩu cia ũcenjania thĩinĩ wa mabũrũri acio erĩ. Nĩ ongereire na kuga arutwo a Zambia arĩa marĩkĩtie mathomo utalii mena maratathi ma kũrĩkia cukuru na nĩ meharĩirie kũingĩra thoko cia wonjoria. It was a very big turning point for the MOU because we basically started life into it in agreeing on the modalities of implementing the MOU, which seeks to confer enormous benefits on both this Hospitality Training Institute in Zambia and the Kenya Utalii College. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Mũriũki. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nakĩo kĩũngano kĩa athikabu na makĩria kuma kanitha wa Gathoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macemanĩtie na kwendekithia njĩra 10 na iria cigũtigĩrĩra atĩ nĩ ciateithĩrĩria harĩ kũrehe thayũ na makĩria mwena wa Kerio Valley, kuona atĩ nĩ gĩcigo kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩkũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa ũgitĩri na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo kana atongoria aya na arĩa mendete kana atongoria aya nĩ matarĩirie atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ korwo thirikari nĩ yamathikĩrĩria nĩ megũkorwo makĩona thayũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũno ũcio nĩ wakorwo kana nĩ wakorwo ũgĩcokereria ta ũrĩa gwathĩrĩirio mũndũ ũgwĩtwo Timobi wa Munyĩrĩ na ici makĩria. Arĩta njĩra ĩmwe ya kũrehe thayũ mwena wa Kerio Valley thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Athikabu wa kanitha wa Catholic kuma kaunti kenda cia gĩcigo kĩa Rift Valley nĩo makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwendekithia njĩra iria ingĩhũthĩrwo harĩ kũrehe thayũ. Develop a platform for a multifaceted approach and to bring stakeholders together, both state and non-state actors. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kĩũteti na ciama itarĩ cia gĩthirikari harĩ maũndũ marĩa mendekithĩtie nĩ magongona ma thayũ o mwaka na kũgĩa na kĩũngano na ndũrĩrĩ iria ihutagio nĩ wagi wa ũgitĩri gatagatĩ ka maingĩ marĩa marathomirwo nĩ mũthikabu Henry Juma. This includes investing in conflict resolution mechanisms, promoting dialogue between communities, disarmament initiatives, addressing historical grievances, and fostering inclusive governance. Point number 10. Engage community, religious, political, and other opinion leaders as mediators with the goodwill of both national and county governments. These will help foster trust and create conducive environment for dialogue.
Gavana wa Turkana Jeremiah Murakai ni akomithetie atongoria ma kiuteti aria makoretwo magicogera ngui. The entire conflict is not really in issues of culture. It is majorly on the political part of it. I am a politician, of course, I've said for many years. So the politicians are the people who are fueling insecurity. Naine wake gavana wa Nandi Stephen Sanga ni arikitie na kuga aria makoretwo makirehe bara na kwiguna na mahiu ni makuburanio kuri muingi. Keep on having initiatives that are a bit cosmetic. Tunasema tu tunataka amani, but we know the real causes. Somebody mentioned here. If we can still have a discussion around the question of participation by leaders in fueling the crisis and the instability in the region, and those leaders continue to enjoy their positions in the government or in political scene, and we are not calling them out, how are we going to achieve that peace? I think it is time for us to call those people. Doine Hamuthingi TV, Njita wa Mubi wa Munyere. Asante sana kwa mchango wenu.